ikuoshiao ituraga isakayagwo oro muthenya kuma bururini wa Kenya guthie ginya mafururini mairathiro ria Africa gutamba ginyagia mafururini mothe ma Africa tutigere hau acha tutingitigera hau tume Africa na tuithirania gikiro gia ki mafururi kuma gitaro kia Asia Europe ginyagia America goku guothe ndakugwetera kwina andu maumite nyumba ya gikuyu na mubi yani agikuyu aria ngumo yao ithege tena gutamba thi yothe na ona thengia ya andu aya gukorwo ni maumira muhuro uyu wa riuwa ngumo ya maundu maria makinyanirie yaragio ta maundu maya marekikire muthenya wa ira uira muiganu ati itemi riria matemire riari inene kuri andu na nikio macakayagwo oro muthenya gwakia umothe reke tumurike jamba ici cia gikuyu iria ikuo ciao ciagaga iria bururi wa mugikuyu tumurike andu aya maria na itemi ririku matemire kuri ruriri na niki giacungiriirie ikuo ciao gikurehera rugano ruru nie njitagwo John Kamau. Profesa Wangari Maathai. Ritwa ni akere kugwetwo kiria giukaga meciri-ini mandu. Ni uhoro wigie uhandi wa miti na kuramata maria maturigiceirie. Ende Wangari gukinyaniria uramati uyu ti undu wokire na utuku umwe. Ni undu athithineire na akiwitira thakame yake we mwene. Wangari Maathai aciarirwo kuri tariki 25 September. Mwaka-ini wa 1940. Itura-ini ria ihithe Tetu county-ini ya Nyeri agithomera thukuru-ini wa muthingi wa ihithe na thutha-ini thukuru-ini wa misheni wa St. Cecilia Mathari na gucoka kuingira thukuru-ini wa Loreto Girls High School mwena wa Rimuru mwaka-ini wa 1963 ukoroni wa mabururi ma Africa irathiro unyitaniri-ini na thirikari ya America makiuria ateti aria mari gatu bururi-ini kumateithiriria kuoya arutwo mamatware githomo kia iguru mabururi-ini matiganite ma Ruraya na America. Mubango uyu wambiriirio ni uria wari president wa America ihinda-ini riu John F. Kennedy. Mubango uria wakurikanire ta The Kennedy Airlift. Wangari Maathai agikorwo ni umwe wa arutwo aria 300 magunikire na mubango uyu agithoma kothi ya Science University citiganite mabururi-ini maya akihetuka wega na thutha-ini agicoka bururi-ini wa Kenya. Ni maundu mariku Wangari Maathai ekire egutura aririkanagwo namo? Kuri mwaka-ini wa 1977 Wangari e mwarimu thukuru-ini wa Nairobi University ni atetirie wagi wa uiganania wa micara ya arutani arume na atumia kuria arimu arume maheagwo micara minene gukira arunao atumia. Wangari agitetia ikinya riri akiambika cira igoti-ini indi kambeini ino ikiamba guteanirio no thutha-ini akigia na uhotani. Mwaka-ini wa 1974 uria wari muthuri wa Wangari Mwangi Maathai akihotana giturwa kia ubunge mwena wa Rang'ata na niendaga kuongerera mieke ya mawira kuri andu. Niho Wangari okire na riendekithia ria uhandi wa miti kuhetukira gikundi kia EnviroCare na miti ikihandwo mutito-ini wa Karura. Indi ni undu wa mathina ma mbeca gikundi giki kia EnviroCare ni giacokire gigithira. Mwaka-ini wa 1977 Wangari akiambiriria gikundi kia Green Belt Movement na muoroto wa uhandi wa miti bururi-ini. Mihang'o iria yatongoririo muno ni atumia na kuria aiguanire na atumia ya kumarihaga mbeca kuringana na miti iria mahanda. Mubango uyu niwateithiriirie na njira nene kwambatiria ikiro cia maria maturigiceirie na makiria kuongerera miti. Marigiriria-ini ma miaka ya 1990 thirikari ni yambiriirie kugaira andu kiumbe migunda niguo make nyumba mutito wa Karura ari kumwe gwa kuria kwahutirio na njira nene na mihang'o ya urengi wa miti ikianjiriria. Riria Wangari amenyire ndeto ino akioya gikundi giake na magithie kurugamia mihang'o ino indi magikora mbutu ya imwe na cimetereire na matharaita na kumagiria kuingira mutito-ini uyu. Wangari ni ageririe guthaitha imwana ici na gucionia ati ni miturire yao ya nahau thutha-ini maigaga hatika-ini wona miti ino yarengwo indi imwana ici citingiiguithikire ciarĩ ndehe nĩ thirikari ũkiumĩra mbara na Wangari agĩtemwo mũtwe-inĩ wake. Hĩndĩ ũndũ ũyũ ndwathirĩire haha
Gikundi kenge kei mwanake anyitaga Wangari Mbaru yokire na gigicina itinga riria riatongoragia mihango ya waki orondu mwena nyumba iria yathiaga na mbere na gwakwa mutituini uyu. Hau na hau mihango ino ikirugama na mutitu wa Karura ukihonokio. Mwakaine wa ngiri ĩmwe na magana kenda ma mĩrongo ĩnana na kenda, thirikari nĩ yakinyanĩirie itua rĩa kũnina mũgũnda wa mũingĩ wa kũhurũka ũrĩa ũĩkaine ta Uhuru Park, nĩguo yake nyũmba ya ngoroba 60 na ĩrĩa yatanyagwo gũkorwo ĩrĩ ndaihu mũno bũrũri-inĩ. Ĩndĩ Wangari akĩregana na rĩendekithia rĩrĩ na akĩandĩkĩra marũa mabũrũri ma nanja kũingĩrĩra ndeto ĩno, akiuga gwĩka ũũ nĩ kũngĩehereria ũruru wa mũgũnda ũyũ na gũthũkia marĩa matũrigicĩirie. Wangari nĩ arumirwo mũno na ona ũrĩa warĩ president hĩndĩ ĩyo Daniel Moi akiuga Wangari nĩ egũbatara gũkorwo agĩtĩa arũme. No mũthia rĩtana rĩake rĩa kũingĩrĩra waki ũyũ rĩgĩkinyanĩra na mũgũnda wa Uhuru Park ũkĩhonokio ũguo. Wangari kũhetũkĩra gĩkundi gĩkĩ kĩa Green Belt Movement nĩ ahotire kũhanda mĩtĩ makĩria ya 30 million bũrũri-inĩ na gũtema itemi rĩnene harĩ kuongerera riri na kũramata marĩa matũrigicĩirie. Wangari nĩwe warĩ mũtumia wa mbere mũgĩkũyũ, mũkenya na Afrika ya irathĩro wĩgwatĩra PhD, na agĩkorwo arĩ mũtumia wa mbere mũgĩkũyũ, mũkenya na mũafrika kũhotana ngoga ya Nobel Laureate. Wangari ahurũkire mwaka-inĩ wa 2011 arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 71 thutha wa gũtorio nĩ ndwari ya kansa. Nĩ ũndũ wa kuonania mũhiano mwega wa kũrũa na ũtemi wa mĩtĩ, Wangari nĩ augĩte atĩ rĩrĩa agakua ndakanathikwo na ithandũkũ rĩthondeketwo na mbaũ, we mwĩrĩ wake ũcinwo, na ũguo nĩguo ekirwo. Mwai Kibaki ũyũ arĩ president wa gatatũ bũrũri-inĩ na nĩ mũndũ ũtangĩriganĩra rũrĩrĩ-inĩ rwa Agĩkũyũ. Hamwe na maũndũ marĩa aririkanagwo namo nĩ wanjĩrĩria wa gĩthomo gĩtarĩ marĩhi bũrũri-inĩ, gũtherema gwa biacara ya nduthi, kũhetũkĩra kweherio kwa magoti hĩndĩ ya ũgũri wa nduthi ici, barabara ya Thika Superhighway gwakwo gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maingĩ Kibaki agũtũra aririkanagwo namo. Kibaki aciarirwo mwaka-inĩ wa 1931 na akĩhurũka mwaka-inĩ wa 2022. Ũtongoria wake arĩ gĩtugĩ gĩa bata mũno ahandire rũrĩrĩ-inĩ rwa Agĩkũyũ, na ona thengia ya gũkorwo arĩ mũtongoria wa bũrũri mũgima, ũyũ nĩ mũndũ itemi rĩake Gĩkũyũ-inĩ rĩtangĩriganĩra. Dedan Kimathi. Rĩu haha nĩho ũhoro ũrĩ. Rĩtwa Kimathi rĩũkaga na mbica ya mũkoroni na kũrũĩrĩra wĩyathi. Ũyũ ndaikarire wabici aheane mwerekera wa kũrũa na mũthũngũ. Kimathi aathire mũtitũ kũrũa mbara ya mwĩrĩ na mũthũngũ. Ta rĩu we mwĩroreri wakwa, wahota gũkorwo ndwarĩ mũciare kĩmera-inĩ kĩu gĩa kũrũĩrĩra wĩyathi. Rĩu niĩ ndeyoneire maya mothe, reke ngũhutĩrie rũgano rwa njamba Dedan Kimathi. Haya, Kimathi wa Mwaciũri aciarirwo kũrĩ tarĩki 31 Oktoba mwaka-inĩ wa 1920 itũũra-inĩ rĩa Thegenge Tetu kaunti-inĩ ya Nyeri. Agĩthomera thukuru-inĩ wa mũthingi wa Karuna-inĩ na agĩcoka kũingĩra thukuru-inĩ wa Tumutumu Secondary, kũrĩa onanirie kĩheo kĩa mwanya harĩ wandĩki na gũtwarithia ndereti ngũrani na ũgĩ mũingĩ. Mwaka-inĩ wa 1940 Kimathi akĩingĩra ũmbirarũ-inĩ wa Ngeretha, no agĩcoka kũingatwo thutha wa gũkorwo ena ciĩko nyingĩ cia ũnyui wa njohi na kũrũa na arunake. Nĩ aandĩkirwo wĩra wa warimũ, kũrĩa onaku aingatirwo akĩĩrĩkana nĩ arũaga na arutwo, na oho gũkĩrĩra ũtongoria wa thukuru ũyũ aathomithagia. Mwaka-inĩ wa 1947 Kimathi arĩ mwena wa Olkarau Nyandarua nĩrĩo aamanyanire na amemba a kĩama gĩa Kenya African Union, kĩama kĩrĩa gĩatongoragia thigari cia Maumau, iria muoroto wacio warĩ gwĩtia mĩgũnda ĩrĩa Agĩkũyũ, Embu na Mĩrũ matunyĩtwo nĩ athũngũ. Na ũrĩa gĩkundi gĩkĩ kĩa Maumau gĩathiaga na mbere na kũneneha, noguo gĩatuĩkaga ũgwati kũrĩ thirikari ya mũthũngũ. Mwaka-inĩ wa 1951 Kimathi akĩnyua muma na akĩingĩra gĩkundi-inĩ gĩkĩ na akĩnyuithia muma amemba angĩ kũingĩra Maumau, kũrĩa matongoririe mbara ya gwĩtia mĩgũnda yao kuma kũrĩ mũthũngũ. Na gĩkundi gĩkĩ gĩkĩneneha mũno na Kimathi agĩkorwo nĩ arongoragĩrio mũno kũnyitwo na gũikio ngono nĩ nyakerũ. Nĩ gwakinyire handũ agĩikio ngono, no kũhetũkĩra ũteithio wa maabitha a borithi agĩteithĩrĩrio kũũra. Thutha-inĩ akĩaramia gĩkundi gĩkĩ mĩtitũ-inĩ ĩtiganĩte bũrũri-inĩ.
Urwiriri wawe ya thi kwetu kila kimaadhi wa kinyire mudhia mwaka ini wa girimo na mangana keda mamero gwetano na etadatu. Leafitha umwe wa forithi wa koretu wa kihetana na kimaadhi, aho tire kumuratha kuhuru. Kimaadhi akihenyo kio thifitare ini wa general mwena wanyiri. Na riorire ini wa thifitare uyu, nirio mushirithani ya munene Oknor, atwiriire kimaadhi gikuo. Mbere ya oragitwo, Kimaadhi ni agire na miario na mutumia wake Mukami Kimaadhi. Na akimwira we ni arona fiu akoro ni marorete kumuraga. Na we ni ari na umati, gutiri undu moru ekite. No kugeria ageragia kurwirira bururi wake. Akimwira riu no nginya amutige, amudari no ndu angeririre. Kuona we ni ekite uria wothe angiahotire guthara bururi wake. Na akiuga thakame yake, niyo ingeitiririe mai muti wa wiyathi bururi-ini. Na kuri tariki 18 February, mwaka-ini wa 1957, mathaa ma ruci-ini njera-ini ya Kamiti, Dedan Kimaadhi akiuragwo na njira ya gwitwo na mwiri wake ugithikwo kaburi-ini itekirirwo ruri njera-ini ino. Kaburi gake riu kari na miaka 62 gatari kamenyekana haria gakoragwo. Ino ni njamba itakariganira Gikuyu-ini. Jomo Kenyatta. Hari ndeto ya gwetha wiyathi tutingiriganirwo ni Jomo Kenyatta. Nio hiruo jera hamwe na atongoria angi makigeria kuhatura bururi uyu kuma hari muthungu. Na Kenyatta agikorwo niwe watwikire mutongoria wa mbere wa bururi uyu kuma riria waheirwo wiyathi. Hatari nganja, ino ni njamba itangiriganira Gikuyu-ini. Hamwe na atongoria angi aria matangiriganira Gikuyu-ini ni John Michuki ni undu wa mawatho ma barabara, JM Kariuki uria watetagi ikinya ria atongoria kwigwatira migunda ya Mau Mau handu ha migunda ino gucokerio ene, gatagati-ini ka atongoria angi aria matangiriganira Gikuyu-ini. Riu tareke tumurike aini aria makuite indi magatiga ngumo ya itemi riria manyitire ruriri-ini. Ota mutugo utungi wa rwimbo ukoragwo urongoreirie ndumiriri ya kumenyithia, gukania, gucanjamura na guthomithia muthikiriria. Hari aini Gikuyu-ini matungite nyimbo ciina ndumiriri nditu na nyimbo ici riria ciainwo cigecuhia meciria ma Mugikuyu. John Mwangi Ng'ang'a kana John De Matthew, uini wake wa nyimbo cia wendo na mataro ni rũĩ rũtangĩhwana rua Gikuyu-ini. Nyimbo ici ciake ni cirĩ mũinĩre na mũhũrĩre wa ngita wa mwanya. Imwe cia nyimbo ici cikoretwo cigĩthikĩrĩrio kwa ihinda rĩa mĩaka 30 citegũteca mawacio. Ndũmĩrĩri ya nyimbo ici kĩmĩragia ũteti cigĩtua De Matthew ta mũnabii na mũndũ waheaga gĩcigo kĩa Mount Kenya mwerekera wa ũteti. Makĩria ithurano-inĩ cia mwaka wa 2013, 2017, 2022 na akarũmĩrĩrwo mũno. Kwa mũhiano rwimbo twambe tũrĩhe thirĩ rwĩrĩkanaga rwarĩ kũririkania Agĩkũyũ kĩĩranĩro kĩrĩa Uhuru Kenyatta meranĩire na President Ruto kũnyitana mbaru na gwetha ũtongoria wa bũrũri, yani rũrĩrĩ rwa Kalenjin kũnyitana na Agĩkũyũ gũikĩria Uhuru Kenyatta kura atuĩke president mĩaka 10. Nayo mĩaka ĩyo ĩngĩ 10 ndũrĩrĩ ici cinyitane rĩngĩ na kũingĩria William Ruto thingira-inĩ wa iregi. Rwimbo rũrũ nĩ rwaiyũkirio na njĩra nene mũno Gikuyu-ini ithurano-inĩ cia mwaka wa 2022. Ĩndĩ ũini wa nyĩmbo ta ici wanacũngĩrĩria De Matthew gũikio ngono agĩkũĩrwo gũcogera ngũĩ. Nyĩmbo cia mataro cia De Matthew onacio nĩ ciĩkũranĩire kuma ũtungi wa ng'ano nginyagia maũndũ marĩa marahanĩka mũingĩ-inĩ. Kwa mũhiano rwimbo mbeũ njĩthĩ nĩ rwimbo rwa gũkania mbeũ njĩthĩ kũnyua njohi cia ibango hamwe na mathĩna marĩa andũ mangĩtũngana namo kuma harĩ ũnyui wa njohi ici. Rwimbo wetuire ngara rũgĩkania airĩtu kumana na mĩtugo ya gũkomania na arũme matarĩ na kĩharĩro. Nĩ harĩ rwimbo rwa Paris Nduku rwa kĩeha ũrĩa mwendwa ũyũ wake akuire kumana na mũtino wa barabara. Rwimbo rũkuaga andũ nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri ya kĩeha ĩrĩa ĩkoragwo thĩinĩ waruo. Mbũri cia kĩama nĩ rwimbo rũngĩ rũkoragwo rũkuĩte ndũmĩrĩri na njĩra ya thimo na andũ aingĩ matirĩ mahota kũrũtaũkwo wega kana De Matthew nĩ rũrĩrĩ aririkanagia harĩa arumĩte kana nĩ mwerekera wa marĩa makahanĩka thutha-inĩ aragĩrĩria. Mothe kenda-rĩ, rwimbo rũrũ nĩ rwega. Nyĩmbo cia De Matthew nĩ hamwe na Nĩkĩo ngũkũracĩria, Njata Yakwa, Ngoro Gĩtina, Menemene Tekeri gatagatĩ-inĩ ka nyĩmbo ingĩ. Kũrĩ tarĩki 18 mweri wa kanana mwaka-inĩ wa 2019, De Matthew nĩ atũnganire na mũtino wa barabara thutha wa ngari yake gũturuma rori kuma na thutha na agĩkuĩra mũtino-inĩ ũyũ. No na atarĩ mũhuro ũyũ wa riũa, aingĩ marauga mũgambo wake no ũrarĩria rũrĩrĩ kũhetũkĩra nyĩmbo ici ciake.
Sami Moraya. Sami Moraya ni muini wari na iheo shitiganete hari kugacirithia oini wake. Kuma hari ukunyi wa gita, mutungire na mwandikire wa nyimbo. Oro ndumwe na muinire wake hari uria wahutagia thikiriria. Nyimbo cia Sami no acinaga na ngerekano kana drama. Na nicioikaine na gukorwo na mathekania maingi. Kwa muhiano nyimbo wa Njugu na Take Me to Kenya. Nyimbo ingi Moraya ainite ni hamwe na Mama Kiwinya, Dikteta wa Nyuri, Thina wa Ruraya, Joyce Waithira, Muhiki Wene ti Madathi, Mary Maria Mariamu, gatagatiini ka nyimbo ingi. Sami Moraya akuire mwaka-ini wa 2005 thutha wake kurwara. Salim Junior ucokera nyimbo kuhetukira uhuri wa ngita imwe niguo uhete ngurani muini uyu wa nyumba ya Salim. Agacokera nyimbo ici ciinitwo na hau kabere na guciheriri mweru na ikagia cama. Salim Junior thutha wa gutorio ni ndwari thabari yake ya uini gikinya muthia mwaka-ini wa 2016 akihuruka ari na ukuru wa miaka 41. Queen Jane gatheno ya uini wa gikuyu hari atumia. Hatire muini ukite na akahota kuoya ithenya riria atigire. Kaige aiguikanaga akimenereria rume nyimbo-ini ciake. No tutingiriganirwo ni mataro mahio ma wendo maria Queen Jane ari namo. Nyingi cia nyimbo ciake ari cia guthuthira wendo. Imwe cia nyimbo ici ni mwendwa nyumburira, date cia maheni, nduraga ngwetereire, no wendawa, arume ni nyamu, gatagati-ini ka nyimbo ingi. Queen Jane akuire mwaka-ini wa 2010. Joseph Kamaru. Joseph Kamaru wa Macharia na Wanjiru oekaine ta munabii kana murathi. Nyimbo ciake itingiriganira Gikuyu-ini ni undu wa kirira kiao Gikuyu na cama wa nyimbo ici. Kamaru okire Nairobi mwaka-ini wa 1957 na ni ari na wendi muno wa kuina. Kuri mwaka-ini wa 1965 Kamaru akirekodi nyimbo ciake cia mbere ari Cari na Witu na ndutige kuheni igoti. Nyimbo ciake tungitwo gucitariria na ukuhi cina ndumiriri ya guthingatithia undũire wa Mugikuyu, gukania na kwendekithia mitugo miega. Tutekuriganirwo ni nyimbo cia wendo. Imwe cia nyimbo cia Kamaru ni reke ngwitikirie: Muhiki wa Mikosi, Ithue no Ithue twari kuo, Cariogi, Kenya ya Ngai, gatagati-ini ka nyimbo ingi ciri na ndumiriri itari ya butha kuri njiarwa. Kuri tariki 3 October mwaka-ini wa 2018 Kamaru ena ũkũrũ wa mĩaka 79 nĩ ahurũkire e thibitarĩ-inĩ wa MP Sha kũrĩa aathiaga na mbere na kwamũkĩra ũrigitani. Sam Kinuthia. Sam Kinuthia ainire ihinda inini na nyimbo ciake ikĩendwo mũno. Ng'ano iria cirĩ nyimbo-inĩ ici ciake igũcoragĩra mbica njega ũrona na meciria maku ũkaigua tu kwenda gũthiĩ na mbere na gũcithikĩrĩria. Nĩ ũgwĩtĩkania na niĩ atĩ nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ nyũmba ya mũũmbi ndĩrĩ yahũna gũthikĩrĩria Kinuthia. Ng'ano nyimbo-inĩ ici ciake citiiganagĩra rwĩmbo-inĩ rũmwe. Nĩ acokaga o kuo rĩngĩ akarekereria gĩcunjĩ gĩa kerĩ. Ũyũ nĩ mũini wahotire gũtamba narua mũno Gĩkũyũ-inĩ na nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ nyimbo cia Sam citirĩ ciathira cama. Kũrĩ mweri wa gatandatũ mwaka-inĩ wa 2003 Kinuthia akĩhurũka thutha wa gũkorwo arwarĩte. Aini angĩ makuĩte ĩndĩ nyimbo ciao citirĩ ciariganĩra nĩ hamwe na Makibi James, Mwarimũ George Wanjaro, Mother and Son, Mama Julia Lucy, Anastasia wa Karanja, Maina wa Nyaguthie, gatagati-inĩ ka aini angĩ. Mathako-inĩ tũtingĩriganĩrwo nĩ Samuel Kamau wa Wanjiru. Mwanake mwĩthĩ gĩkuũ gĩake gĩterĩgĩrĩirwo o na hanini. Kamau njata yake yagemire mwaka-inĩ wa 2008 aatuĩka njorua ya ihenya rĩa marathon mathako-inĩ ma Beijing Olympics bũrũri-inĩ wa China. Kamau agĩkorwo arĩ mũteng'eri mwĩthĩ wa ica ikuhĩ mathako-inĩ maya kũhotana thahabu kuma mwaka-inĩ wa 1932. Kamau wa Wanjiru arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 24 agĩkua kũrĩ tarĩki 15 mweri wa gatano mwaka-inĩ wa 2011 nĩ kĩrĩa kĩrĩkanaga atĩ agũire kuma ngoroba-inĩ ya nyũmba yake mwena wa Nyahururu. Harĩ uge Gĩkũyũ-inĩ ugaga wakua nĩ wora. Uge ũgeragia kwĩra andũ meke kĩrĩa merirĩirie na kĩo kĩingĩ tondũ makua matikagĩa na mweke ũngĩ gũkũ thĩ wa gwĩka maũndũ maya. Rĩrĩa ũkehera mũhuro ũyũ wa riũa andũ magakũririkana na maũndũ marĩa wamekĩire marĩ mega
kana mari moru yani itemire ria watemire miturireini yao no agikuyu aya twatambura umuthi no tuge ni morite asha wona maundu maria mekire no matwaragiria nginyagia umuthi uyu marohuruka uhoro jitagwo John Kamau.